Ino niyo biceria ranyita mundu ugeni wona wacera matuura-ini ma Komo, Kwaheri, Kang'oki na Githima mwena wa Thika kaunti-ini ya Kiambu, kuria barabara cithukite makiria o ati Mihang'o ya ukuui ikoretwo na moritu. Marima maria makoretwo barabara-ini cia miena ino nimo riu maihuire mai thutha wa mbura iria ikoretwo ikiura miena itiganite bururi-ini, na ndeto ya guthukia uhoro makiria ni kuona gutire na mitaro ya gutwara mai maria riu maratigwo marahite barabara-ini. Ona ndrora madamu ena nderutite iratu na nduthi-ini yokoe maguru matheri agiringa atia eni tukora thondekerwo bara. Ona gutuika muingi uronekana kuhuthirio thabari-ini nduthi, aingi ni aria marathie manyitirire marana ngundi magitigira kugwithio mai-ini. Daniel Joroge mutwarithia wa nduthi ni umwe wa aria manatungio hathara ni guthuka gwa barabara, amutire mwena gwithia muthina kamucokia muciage thambe ringi thabari iria atacokaga kurihwo. Riu ungikuua mundu mutumia aria tweragwo atumia a mburi-ri ukiorode ha mai-ini maya-ri gavana ucio ni egutuhe mburi icio cia kuana na ithuĩ tutikiri mburi ni tuturagia na tuno magana ma meri tutwaraga haha igana uguo na ni urondire mburi yagurwo iri yanagurwo na igana rimwe. Hindi icera ritu itura-ini ria Kang'oki tutunganire na Mwangi Maingi uria ni murimi wa ngurwe na uria nake aratara hathara ya ciringi 10,000 thutha wa ngari yake guthukira mwena ucio. Bara yo ni thuku muno, ndirakora irima ngari yako iraguthwo na thi yaguthwo irakonora thibiringi riu yakonora ri ndinahota kuinuka riu ona ngurwe ciakwa ciraire cihutu ni undu wa barabara ino. Muingi wa miena ino ni ukoretwo kiremererwo ni gukinyira motungata matiganite ta ma thibitari na muno makiria riria nduma yaingira, kuona ekina yaingi ni moyaga mweke wa kuhahithiria muingi barabara-ini icio amu ngari nyingi itingithie na thibidi nene. Koragwo na hahu muno ngira tukiringio especially kugikorwo na gatuma uguo ri ni thina mutheri ndungihota ngina ni uraigua guo gukata taoni kurehwo ngina thibitari ni thina na guku. Itura ria Komo riria riri na kware nyingi ni rimwe ria matura maria mahithagia thirikari ya kaunti ya Kiambu igoti riria rinene, na ni kumana na maundu ta macio muingi ugite thirikari iyo ndiri na gitumi gia kwaga kumathikiriria ni mathondekere barabara ciao. Komo kwina makware na nikuo tuthiaga no barabara gutiri tungigika ati ithue na turakiruta taxi o muthenya ni undu ringi ya thirikari bara ino ituthondekere tondu ni kuaga andu ingi muno. Ngari iria ciatukite haha ni ta igana rimwe rucini ruru. Handu-ini ha Kameme TV Getwo Waithira wa Kihara.